Yes. Nĩ ũrĩikara ũguo ũkaigua wakunywo hau. We. Ah, thank you. Ũgekora kanitha-inĩ. Ĩĩ. Nĩ ũcũngire. By life expectancy na mĩaka ĩrĩa tũkoragwo twĩrĩirwo nĩ mwathani rĩ, nĩ rĩu twĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩnuthu gĩkĩ. By the way, nĩ tũingĩre na nĩkĩ gĩtũmaga mĩaka kuma kĩbaũ na kĩndũ kana gategateng'era mũno nginya 40? Yes. Nĩ iteng'eraga na ihenya mũno. You know you are very occupied in making a foundation. Oh, yeah. Na tuko kwĩragwo life begins at 40 rĩ. It begins at 40 with the foundations you made in your 20s. Exactly. Yes. Okorwo ndũigĩte mũthingi mwega. Yes. Ũrĩa bado ndambĩtie mũtũrĩre. Yes. Uko bado. Rĩu hau waingĩra rĩ, nĩ ũrĩiguaga kiugo mzae mũno. Ndĩra Stacy na Mũthoni nĩ matheka. Kiugo mzae nĩ ũrĩiguaga kiroho. Vintage buddy. Ĩĩ. Ũrĩiguaga weragwo wacha nikupeleke na mũtaratara. Na kĩngĩ kwaragĩrio nĩ ciana na ndiranyita ũrĩa cirauga. Yes. Yes. Nĩ ũkũneana thimũ gwĩ ciana wetherwo kĩndũ ona ihenya. Niwe yakwa. Yes. No, when you reach the age you are now, technology nĩ yanjagia gũgũteng'era gũkĩra ũrĩa we ũreka atĩa. Ndahota kwa accommodate kana kũmĩnyita. Yes. Ta rĩu TV ĩrĩa ũkoragwo nayo rĩ, ũngĩcenjia model rĩu, you now become a dependent. Kuga njakĩrio. Ta njĩkĩrĩra ikameme TV hau. Kaũnjĩkĩrĩre mohoro. Ĩno nayo. Nĩ ũkinyĩte rĩu wa kwaragia na gadgets. Yes. Nĩ ũraragia na indo. Ĩno nayo nĩ kĩta. Ikotokotarĩ na mahiga. Arĩ mũthemba wa ici nĩ nyamũ nacio ciana kũ ici rĩu. Mahiga ndĩragũrire. Ndĩragũrire nyamũ. Nĩ ũkwaria na Yes. You even speak to your motor vehicle. Nĩranyua ũru mũno rĩu ndekĩra ngirini. Rĩu ĩita. Olĩ, ona ndikinyĩte Nairobi. Arikari mũthemba. You will start talking to your gadgets Yes. and your equipment Yes. and your wealth. Yes, and Yes. animals also. Yes. Yes. And you will also start now calculating your small wins and celebrating them. Ehe. Nĩ ũrĩikara handũ ũkauga iria nyoni irarĩa mũhĩa wa gwakwa. Tondũ ũkũgetha kĩ? Ĩĩ. Ũcio nĩ niĩ ndĩroirwo kũrĩa Wima Fest na Lady Camera. Ĩĩ. Na itikorwo ciĩ nyingĩ. Ndĩrarĩ na Lady Camera. Ĩĩ, kũrarĩ nacio. Ĩĩ. Na ti nyingĩ ciothe irarĩ kũu, by the way, iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciothe irarĩ kũu. All of them. Oh, yes. Rĩu nĩ ũrĩ nĩ ũgũkinya handũ rĩu ndũrĩ requestagwo kũingĩrio LCC nĩ Local Church Council. Iria magakũhũrĩrwo thimũ. Bwana wahianyu nĩ tũronire arĩ ũndũ mwega ũingĩre LCC tũteithanie harĩ wĩra ũyũ wa Yehova. Ndũrĩ ũragio rĩu. Ũrĩ ndĩkoraga guo thĩinĩ. Rĩu nĩ ũrĩkoraga rĩrĩ boards. Bodi ya thukuru. Rĩu nĩ ũrĩiguaga I propose Wahianyu. Yes. Rĩu mũndũ ũngĩ seconded. Seconded. Na wa gatatũ I third. I thirded. Yes. No, welcome to these ages. They are wonderful ages. Thank you. Ĩĩ. Yes. The 40s are just great. Oh, yes. Awesome. No akĩnjĩra nĩ kũringana na mũtaratara mũndũ ũrĩa mũndũ akĩigĩte. Ĩĩ. Okorwo nĩ ũigĩte mũthingi mwega, Yes. utaishi maisha mzuri. Ndũkĩigĩte mũthingi atĩ ũcio mũ. Ndirona ta thiĩte ũru. Ĩĩ. Ndiũ kana msodi kĩu nĩkĩo njikia ritho ũguo. Nĩ njigĩte mũtamo kĩrĩa ũru. Twĩrĩu aya rĩu. Ndũkĩtie. Aya rĩu marona tũhana rĩrĩ. Ĩĩ. Akerubi Arĩa Bibilia. na Serafi. One. Arĩa makoragwo na materu maraya. No, they are in the early 20s. Oh yes. Yes. Still young. Ĩĩ. In 20 years you'll be where I am. Sawa? You shall be where we are. It's coming very fast. No, between 20 and 40, Eh. very fast. Yes. Ate? Iko mbali sana. Iko mbali sana. Ĩĩ. Uko 40. Iko mbali sana. We'll be here. Tutakuwa tu hapa. Yes. Mtakuja tu hivyo mtakuja. Mtatupanda tu. Kuna siku itafika hamtakuwa mkula avocado za aina yote. Unachagua. Ule kijana mwe tieta hapi hapo ya ready. Na tũmathĩna tũngĩ tũkaga tũingĩ tũingĩ. Rĩu nĩ ũkwanjia kwenda rĩrĩ indo ta thorny melon, very tasteless things. Yes. Kwanjia kwenda thorny melon. Ĩĩ. Tũtunda tũrĩa tũtakoragwo chama ona ũrĩkũ. Yes. Yes. Nĩ ũkwanjia rĩu kũruga marigũ na makoro. Me mzima mzima. Yes. Me magima. Nĩ ũkwanjia rĩu, you start doing very odd eating habits and you will realize it. Yes. Irenge rĩu ndũrĩthigaga. Rĩu nĩ igima. Yes. Rĩna gĩkoni. All right. Nĩ ũkwanjia kuga atĩrĩrĩ, ndinĩria ĩrĩa hatarĩ maguta, please. Tũtiratwarana wega na maguta. Ndienda handũ hena animal fat. Yes. Itoka. Ti njega. Ndorera mũno ũhoro wĩgiĩ cholesterol. Tũmaga ngoro ĩteng'ere. Yes. Yes. Atĩ nĩ ũgũcenjia rangi. Oire. Brown. Yes. Cabaci rĩu nĩ ũkwanjia kwenda cia yata. No, I'm just preparing you because I am there. Ĩĩ. Na handũ hena inegene ndirĩkoraga mũno mũno. Ĩĩ, hapana. Yes. Ndũrĩrakaraga mũno. Ĩĩ. And you find yourself consuming more quantities of porridge. Okay. Ũcũrũ nĩ ũkũnyua. Kwanja rĩu wa mwagato, ũyũ wa njeri wa uji. Nĩ ũkũnyuanga ũcũrũ. Na concoctions. Okay. Ĩĩ, cia gũthondekerwo mũciĩ, tũcarandi ũguo, tũmatunda. Nĩ ũkũrĩanga. Nĩ ũkũrĩanga. Nĩ ũnganagia na gũkũ barabara. Yes. Yes. You will be less spontaneous. Ĩĩ, rĩu ndũrĩthiaga kũndũ ũguo tondũ waigua kwĩna ũndũ. Ti to gũcomoka. Hapana. No nginya kũhe na gĩtũmi. Yes. Nĩ ũkinyĩte mĩaka ĩno ya 40 rĩ, kũhĩtania na thirikari wohwo rĩ nĩ hinya. No indo gaturũrie ka mũingĩ ũiye mũingĩ. Nĩ kwa ndĩ mwĩkũĩrwo ĩ. Aca, aca, ti raithi. That's nice. Ĩĩ. No, it is not easy to become a criminal at your age. Mahinda nĩ mahĩtũku. Nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. You cannot become a smooth one. No. No, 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 no. No, no. Rĩu rĩu ũkinyĩte mĩaka ĩrĩa ya virtue. Yes. Ya kũrorwo igũrũ. Ĩĩ. Nĩ arĩa me thutha wakwa. Yes. O aya marauga ndĩ mũkũrũ. Rĩu anko yaku rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ĩkindĩrĩte itugĩ. Nĩ hĩndĩ kwanjia kũruta wĩra wega. Rĩu anko nĩ anko. Ya turu. Nĩ yakinyanĩra. Yes. Ti ya maigĩrĩra. Hapana. Oh, yes. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũgũka kũhoywo irua. Ũguo ndithemba yũkĩte. Rĩu tiga ĩno. Authoritatively. Ngangorwo nĩ mũkinyanĩru. Nĩ ũkũrĩanga nyama. Nĩ nyama ĩrĩa nyama iria cia gwetherera. Iria cia ma. Hapana. Ya turu. Yes. Yes. Oh, yes. So now you are in a very wonderful epoch, part of your life. Oh, yes. And we are there. Oh, yes. Looking forward to very nice days ahead. Yes. Eh. No ĩkinya mĩaka ya mansemo ya kũrĩa ya cucumber. Ĩtarĩ njoe. Kũmĩkaria ta karati. That thing is tasteless. Tilikuwa na mũcamo nyamũ ĩyo. Rĩu nĩ 50. 50 something. Thondekera special salad. Ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ maboga methi. Mekĩrwo gakondo kani. Na ngojeti. Tũtithiĩte ũru. No kwagĩra. No kwagĩra. Rĩu mĩaka ĩyo nĩ ya Saimo Gatonye. Mĩaka ya soya. Nĩ thaa ici Stacy na Mũthoni matingĩakĩria soya. Mũgĩa camaga tĩri. Super soya rĩ. Rĩu nĩ ũkuĩrie mĩaka ya super soya. Yes. Na kũrĩra cukari. Yes. Okorwo nĩ wĩkĩra nĩ wĩkĩra kĩndũ kĩna cama ũgekĩra kaũkĩ. Yes. Yes. Rĩu rĩ, you have entered the boiling years. Ĩĩ, nĩ ũrĩendaga indo mboirwo mũno. Kĩndũ gĩtarĩ maguta na gĩtũngũrũ. Therũkia gatumbukisa we. Wĩkia biribiri kani. Kwa umbali. Yes. Yes. Nĩ ũngĩatũtherũkĩria tũtũma. But it's gradual. Kahora. Yes. Ndĩkũrĩho kahora. Oh, yes. All right. Happy birthday, Uncle John. Thank you so much. We're here now. Oh, yeah. Right. Tikogere mĩtambo. Mĩtokaa no twanakĩarĩrĩria ũhoro wayo mũno. Nayo ndĩkĩrĩ irathi. Tũrĩ ya mĩtokaa nayo it's endless. Oh, yes. Yes. No nĩ ũkoraga mũndũ ena mũtokaya rĩ, nĩ ũkoraga family, it is almost impossible gũkora family, the entire lineage, o mũndũ ena ngari. Hapana, ti matukũ maya. Yes. Onge twathiathia. Ona ũngĩthiĩ lineage ya Kibaki, ya Uhuru, kũrĩ o mũndũ ũtarĩ kĩ. Kũrĩ mũndũ ũthiaga magũrũ. Kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũtokaya. Tagĩthiaga magũrũ entirely. Reke tũthondeke hau ũtarĩ ngari. It's very profiling. Yes. Ndũngĩkora family ĩna kĩndũ gĩtagwo atĩ mia kwa mia, unless it is the family of the lineage iria cia Dubai, the emirs Oh yes. and the crown prince. Tau family ũrĩa ũkoraga yo Yothe. o mũndũ wothe nĩ arehetwo gĩkĩro gĩake. Kĩa thamaki. Ta royal family rĩ, ndigwĩciria nĩ marĩ mũndũ wethaga wĩra. Aca. Ti gwa Charles. Hapana. Ndigwĩciria ti kwa King Charles family yothe. Na ti he mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, andũ maugaga atĩrĩrĩ, no ũrĩa nĩ marekereirie mwana ũrĩa. Nĩ acionirwo pionei-inĩ. Andũ maneneire bũrũri-inĩ no ũrĩa. Tiga no ũyũ. No ũyũ ũrĩmagia mabuti. Watigirwo kũ gĩcagi. Ũyũ nĩ ũrĩmagia mabuti. Agĩtuaga macani. Ariũ a nyina nĩ mawaciri. Mamũrekereirie. Werĩ. Ona matioyaga thimũ yake. We gũkũ nĩwe ũrutaga twĩra twa 200. Atũra ohagĩra andũ eriũ. Na rĩngĩ oinaga kunda ciothe. Na mũrũ wa nyina anyuaga njohi ya ngiri na ite. Na matingĩmũteithia ona Matingĩmuonera handũ nginya thirikari-inĩ. Nginya kũhata wabici. Royal family. Royal family matirĩ ũndũ ta ũcio. Hapana. They are all wealthy. Yes. Gũgĩciarwo mwana ũcio ko aciarĩtwo anongoreirio ũtonga. Yes. Ũrĩa wĩho. Yes. Yes. Na igai rĩake rĩho. Exactly. Na rĩrakũra mbere yake. The same with the emirs a Dubai families. Tondũ nĩ kũndũ kũrĩ ka monarchy. Ehe. Yes. Acio no makorwo kĩrathi kĩao. Yes. No rĩu gũkũ rĩ, ũkoraga some are very rich. Yes. Some are there. Yes, and Middle, others- and the upper middle and the struggling. Yes. Yes. In the same family. Yes. Brothers and sisters. Yes. No, na nĩ aitũ. Yes. Yes. Rĩu nĩ ũkoraga rĩu aya me igũrũ rĩ, for some reason nĩ makolonizaga aya me thĩ kidogo. Nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũhuko. Yes. Yes. No na probably rĩmwe na tio nĩ aya me thĩ wa mamera atĩ mũnene wagĩũka ũgĩtuoyaga ĩ. Mũrenda kuoywo kũ? Nĩwe gũtĩra harĩa ũngĩtuoera ĩ. Bata nĩ mũkorwo handũ ingĩmuoya na mũke gatene. Sawa. Nĩũgagĩtũkora kamũtĩ-inĩ. Kamũtĩ-inĩ ha? Kamũtĩ-inĩ ũtanakinya mbaraki. Oh, sasa mwakorwo mumĩte thaa 2:30. Wakinya hau tuarĩrie. Sawa sawa, nĩ ngoka. Wakiumĩra gatene. Ũkona mũndũ ũcio ũkamũhĩtũkĩte hua, mũkahũra thimũ. Hau nĩho ũrona ngari ĩngĩrũgama we. Ngari ĩkĩrĩ mahiũ. Mathire kũrũgama highway. Mathire kũrũgama highway. Mũndũ ũcio no amũtware magũrũ. Auma amuoe harĩa rungu igũrũ wa reri Gĩthũrai. Ma amuoere mbaraki. Na tondũ ndangĩrũgama hau tondũ wa macũnja rĩ. Athiĩ oro Agĩikara kũrĩa. harĩa kĩanda. Yes. Harĩa kamungu-inĩ. Yes. Hau nĩ mũrarũgama. Nĩ ũhoro wa ngari mũrĩmenya. Hau mũkwendaga ndũgame kũ? Ngari yatuĩkire mũndũ. Nĩ kũrigwo twarigwo kũtegũtuonaga. Ndĩmuonete biũ. Ngari ĩkĩrĩ tiri. Ĩtiranio handũ hothe. Ningĩ thibindi ĩrĩa nyumĩte nayo kũu ingĩrũgama hau tũgũkĩhũrwo nĩ ihingi. Tũtikũrĩte mathabu mau rĩu tũgũkora ha? Ũkai haha mbere. Kana tũthiĩ Gĩthũrai stage. Ndigũcoka thutha. Ndiracoka na thutha. You see, mũndũ ena mũtoka agĩkua handũ rĩ, ũiguaga mũndũ auga atĩrĩ, ndĩ haha ngari-inĩ ĩno ĩrakua. Ĩno ĩ irima. Rĩrĩkũ? Ũiguaga mũndũ ũcio akũria atĩrĩrĩ, nĩ matatũ ndĩragĩũka nayo. Ithuĩ ti wega stage ũthiĩ mbere. Nĩ ici, mwĩcirĩrie wa ndereba rĩ, na mwĩcirĩrie wa mũndũ wĩ magũrũ rĩ, ũkoretwo tarĩ different. You see you, your mindset nĩ ũthiaga stage ũkoya kĩ? Koya ngari. So ona ũrĩa wa gũkuoya rĩ, agũkuoya haha matatũ irũgamaga. Ũkamwĩra, we mwa ũraingĩra stage thĩinĩ. Ndĩrakĩingĩra stage gwĩka atĩa thĩinĩ? Kana ndĩrigana ndĩrakuo githĩ toĩ? Nĩ tuoyagĩrwo mũkoywo nũ? Ĩ nĩ matatũ. Ithe ti ume ĩno ĩkĩrĩ matatũ ĩno. Ĩno ũrona tarĩ namu. Aya reke tũke. Rĩu mũndũ agĩkinya rĩu kũgĩa ngari yake rĩ, nĩ akoragwo amenyerete kũndiũ na andũ mena ngari makamũthomera. Rĩu nĩ amenyaga kuga atĩrĩrĩ, mwana mũico wa ngari ici irakua. Ndĩ hau mbere. Ndĩ mũico biũ. Hau nĩ akoragwo convinced. Yes, nĩgetha ndereba ũke ũhĩtũke ciothe, ũmuoya thiĩte. Yes. Rĩu rĩu ũkoraga wahũrĩra mũndũ gũkuoya na ngari. Ũkĩrĩha we ndĩ haha stage. Stage ĩrĩkũ? Nĩ ũrona ũyũ mũndũ ũrendia matumbĩ, rĩu nyume ngari njũke njethe mũndũ wa matumbĩ? Nĩ mathabu marĩkũ wĩkaga we Njoroge? Haha nĩ mũndũ waigua nĩ kĩgwa ndagĩra kana nĩ we? Githĩ ti umĩra na niĩ nguone? Akĩgwa mũndũ auga atĩrĩ, tuoe gatuka-inĩ korĩa ka Wangarĩ, nduka-inĩ ya Wangarĩ nĩ stage harĩ ningĩ guoko kũu ngari ndĩngĩrũgama ndĩ guoko gũkũ kũngĩ. Kĩrai barabara. Nĩ mũkĩre bara, guoko kũu ndĩramuoya ndĩmũrutĩte. Na mũtikaingĩre nduka. Mũkĩre bara mũke haha hena mũtĩ mũnene wa mũbariti. Rĩmwe matereba nĩ marakaraga. Yes. Ũrũgamĩte handũ rĩu ngũrũgamagia ngari rami igũrũ, tuoyagĩrwo haha ndiĩ tiri ndĩmuoyagĩra handũ harĩkũ? Ĩno ti matatũ. Kana nĩ mũmenye harĩa mũrĩoyagĩrwo, mũkarũgama handũ he thitĩnji, mũrakĩnyingĩria Gĩthũrai thoko ngĩka atĩa? He kĩndũ kũgũra kuo? Na indo nĩ ngĩgũrire. Tũtiĩ tũraumĩra bara-ĩ, kana nĩ ũkũingĩra thoko ya mahiga, soko ya mawe? Nĩkuo tũroya matunda. Tuoya hau soko ya mawe, mwakora hingĩrio nĩ rori ĩraita mũrigo, nake no mwaka ĩrĩkia. Kĩnyingĩrie gũkũ gwĩka atĩa? Na inyuĩ mũtingĩkĩrĩtirie mbeca cia nduthie mumĩrie. Mwagire mĩbango ũũ. Mwagire mĩbango, mũkĩaga rĩu gũkũ mũnyingĩrĩrie ndũ na mũkanjia nĩ herami rũngĩkua. Gũtirĩ ndoro. Wanja gĩkĩigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, ngari nĩ cingĩraga. Ĩyo no acetwo. Ũkamenya ũgũthi ribotoge cikĩingĩraga. Ah, yes. He mũndũ ũrarugaga. Kwĩ andũ aya magĩkorwo makĩruga. Akinya handũ aroya nyama. Aratinangia. Aracoka arathambia. Ramba ndĩreyũria kĩũria. Ndaikaikara ndĩrona comments, ndĩrona Tony ndĩroria kĩũria. Kethambagio? Ana huyo naye ana overdo. Ulikuwa mwanaume ama lady? Alikuwa mwanaume. Ah, huyo ana overdo. Gũthũkia mũno. Ana overdo. Ona ũrĩa wa Dan atagĩthambagia nyama. Auga, cut knife meat into cubes, done. Done. Saute. Done. Done. Mash and nice paste into a paste and make a mokimo. Done. Done. Ndathambagia nyama. Ndarauga wash. Ndauga wash the meat. No. No. How? Ĩrĩa tũthambagia rĩ, ngwĩciria na mũno nĩ ngũkũ, na ti mũno. Ithambagio ĩite tũhĩ tũhĩndĩ. But nyama. Nyama ngũre nyama harĩa kiro ĩmwe thithambie. Kwa kĩrĩ gũita cama, gũte cama. And you see, onokorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ĩtagwo kĩrĩa kũmĩ clean rĩ, toigire to ĩrĩ therũke ĩkĩhĩa. No ĩrĩtherũka. Igana. Itang'aria hapo. Gũthambia nyama rĩu nĩ gũte cama. Kũndũ arabu maĩ macio matiumaga me kũrĩa ndĩrona ĩgĩthambio rĩ. Okay, okay, njũĩ mahu. No nĩ magĩthambagio. Mahu rĩ. Nĩ mathambagio nĩ ũndũ wa mũnungo tu. Mahu nĩ mendaga athara, na ningĩ matiendaga gũthambio ningĩ mũno. Wĩndonire mũirĩtu ũngĩ wĩ Dubai andĩkĩtwo wĩra kwa Mũarabu. Agĩthambia matumbo na thabuni. Eh? Literally. How? Atĩ matiendaga kamũhero na kanini. Ũrakĩrĩa makĩ? Cama wa mau nĩ kamũhera kau kau mbari. O ta ũrĩa mũtura, cama wa mũtura nĩ gũkorwo ũtarĩ mũtheru piũ. Absolutely. Exactly. Matumbo rĩu nĩmo mathambagio. Matiu mekire mũberethi ũrĩa andũ mekaga ũkamatheria mothe. Hapana. Hapana. Nĩ megũte cama onamo. Nĩ ũhutahutie juujuu maita mahi tũmahiga. After that you cook it. You cook it. Yes. Unaosha nyama aje? Nyama namna gani? Nyama nĩ igĩrĩrwo rũtara kana ikio riko ĩthambie gĩtherũka. Kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtarĩ kĩega hau nĩ gĩgũkua. Na kĩaga gũkua no tũkũrĩa. Na nĩkĩo ona mabachelor ona matirwaraga na matitiraga magĩthambia anything. Gũikia, ũikia, ũikia. Waru nocio ũngĩthambia tondũ wa tĩri wa kĩnangobu. Na gĩkorwo yuma njurĩre harĩa ha mama mama mboga rĩ, Yes. ũcio ndũgĩthambia. Ĩ wima. Yes. Nĩ gũthiĩ ũhagĩrĩte. No nyama gũthambia. Nyama hapana. Hapana. Nyama nĩ ũmĩoe ĩkĩre thaburia nĩ gũtinangĩirio tiguo? Yes. Gĩtũngũrũ nĩkĩo kĩu. You know there are people who are overly clean. Yes, yes, Mathambagia yes. nginya kabici. Kabici ũrathambia kĩ? Nyama ũthambie nĩ mwathani. Ii. Na kaingĩ kabici ĩkoragwo ĩhonda yahandwo rĩ, ĩhandagwo kaingĩ rĩrĩa kũraura. Yes. Kũu nĩ kĩgethwo rĩ, no theru. Na ũmenye thikũ ici rĩ, ona andũ matikĩraga thũkũma. Nĩ tene andũ nĩmekĩraga ta rĩu ndĩ Felicua mũthoni ũyũ rĩ, no aritũhirwo nĩ gũkĩra thũkũma Anyitĩte. ataigĩrĩire handũ. Anyitĩte ũũ. Agĩkũheaga story. Tũkamatũigana cindano. Ndigwĩciria no ahote. Hapana. Kwĩ mboga rĩ, nĩ makeragĩra kĩ? Makeragĩra mũndũ. Makeragĩra mũndũ. Yes. Rĩu ũhoro ũcio wa gũkĩra ũnyitĩte ũũ rĩ, nĩ tene waiguaga wamba ũkorio wahiũ nĩ ndorete mboga icio. Ũrore ĩmwe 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 ĩmwe. Ũkĩhumbũragia tarĩ ibuku mĩena yerĩ. Yes. Ũkĩrutaga ũme. Ĩĩ, Na ti gũte nĩ kũruta. Na tũgunyũ. Yes. Yes. Tũrĩa twa ngirini. Igagĩkaga ũũ. Yes. Yes. And sometimes ũgatuĩka kĩgunyũ kĩa mboga no kĩ. Akĩrĩa mboga. Ah, mboga. Akĩrĩte kĩ. Ĩĩ, Ningĩ rangi ta ũrĩa. Ũgakĩrora. Rĩu thikũ ici ũhoro ũcio hygiene nyingĩ rĩ, bata nĩ Ah, ah. ũcigie temperature njega. Yes. Ũtigĩre nĩ ciatherũka. Yes. Yes. Ũthambie nyama na ũkamũre. Ti ũcio wa thabuni. Thabuni nĩ thabuni ũrĩkũ? No, ndonire magĩthambia na thabuni ũhana wa liquid. Wa gũthambia indo kana wa nguo kana kana wa nyama kana kũrĩ wa nyama. Anga nĩ kũrĩ wa matumbo. Ũthondeketwo na kĩ na nyama. Ũcio nĩ advertise wa kũu. Nĩ ũretha thabuni wa gũthambia mahu. Rĩu. Thambia mahu maku. Ũgwĩkĩra o kanini. Thabuni ti ũngĩ. Thabuni nĩ wa small intestine. Tigĩrĩra no athambie mahu maku. Nĩ ũnogetio nĩ kũrĩa mahu manungu. Rĩu thabuni wagakuo kaingĩ. Ũrathambia mahu makanunga chocolate. Twĩna mĩcamo ĩtiganĩire, kwĩna wa lavender, kwĩna strawberry, kwĩna mango, na oro hau twĩna mint. Nĩ ũkuona nduka-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora nĩ mũbacĩrĩre. Ũhoro ũrĩa mwega atĩ rĩu kwĩna nginya thabuni wakuo kaingĩ kadogo na karendio o 15. Nĩ ũndũ wa mũrĩmi mũnini gũthambia nyama. Ai, no no, that's too, that's overdoing. That's too much. Sasa niko That's too much. Enda sana. Hey. Nyama. Nyama nĩ gũikia riko. Nĩ bone marrow ĩtherũke. Yes. Yes. Akĩmĩthambia rĩ, nduka-inĩ ndĩkũra. No, ita utamu inapotea. Na maguta nĩ megũthiĩ. Atĩ rĩu thũkũma ciĩngĩre ũtagĩbatiĩ gũthambia. Gakruoro kau ũrate rĩ. Kau nĩko kau nĩko irio. Nĩ kohoro. Exactly. Yes. All right. Na gĩkĩra ciberutĩire. Cipo ndwĩthambia. Ĩyo. Ũkarũma. Hau nĩho rũma ũrĩa thithimũkwo. You feel wasted. Na nĩ waciona nĩcio ici chipu. Na nduma mbia ingĩ. Yes. Nĩ nyetereire wikendi ĩkinye nĩgetha ũkagũre. Nĩguo inainie. Kamwe kamwe. Nawe kũng'ara thutha ũcio. Wega takĩ. Yes. Kũng'ara ta mũndũ ũmeretie mũthanga. Yes. Nawe andũ cipo cikĩgwĩrwo nĩ gĩcumbĩ kĩu. Gĩtũkũrĩra. Rĩu cumbĩ kĩrĩa chipo nĩ kaka. Ũrogũithĩria rĩu irio ciĩna thubu. Yes. Rĩu ndũngĩoerera. Yes. Atĩ kana ũhate. Hapana. Rĩu hĩndĩ wetia matumbo ũgĩthiĩ ũkoinaine rĩu bũrũri-inĩ na bunjo ũigua. Ũiguaga kahũtha ũkamenya that is the declaration of an emergency. We no ũkorwo rĩmwe nĩ kwahĩtana. Yes. Yes. Mathĩna marĩa twanagerera. Itwa masaibu ya maisha. Oh yes. Chiri wakubwa sitawa hiyo. Nakusalimia sana. Nagirĩka mũno. Rĩu akauga cumbĩ nĩ ararirĩte. Ĩĩ, aneka ũguo. Kũigua ũigua kĩratathi gĩkĩ kĩoete cipo kĩamba. Tondũ aitĩka na wa spread wega. Ũkĩgeria kuoerera hau hena hoiti weherie cipo. Wewe nĩ kũingaingĩrĩte. Ũgakora nĩ ũcerire. Na wanyaga. Yes. Yes. Mbarucha na njĩra tirĩ mwaneka ũguo. Ũgakora nĩ ũkũrĩte sausage wamba ũkaribariba yo. Ĩ, at least ndĩkũingĩria cumbĩ. Ĩ. Kamĩriba. Oh, yes. Chipo kauga. Kamwe kamwe. Uma hau ũrũngũrĩirwo. Kũrĩa chipo ta mũndũ ũrarĩa njũgũ. Ndacuhire nginya mũndũ hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kijana wacha nikununulie tu. Ĩkũiguĩra tha. No, I was young. Yes. Na nĩ mbeca cia mũjengo. Ndahetwo mbeca cia fare. Ngiuga nduĩkanie magũrũ Ĩ, ũcirĩe. kuma ngumo. Ehe. Ĩ no ngumo. Yes. Guo twakaga. Ngĩrwo mũtũrĩi mũcara ndokĩte ĩ. Ĩ. No rĩu nĩ tũkũmũhe fare. At least mũndũ akinye mũciĩ. Ĩ mũndũ akinye mũciĩ ngĩheo Ũkarĩhwo fare. rũciũ. Ya ngumo rĩu ya Kayole. Ĩ. Ĩno ya ngumo ngũka magũrũ. Okay. Kiuga nĩ ũkomiunanga wakinya taũni. Ngĩtia cipo kabu. Ĩ. Njĩkĩre gacoci karĩa kaburi ge biribiri. Ĩ. Ngĩinainio ngĩigua. Mũthuri ũcio njĩi wacha nikununulie ingine kitaalamu. Akĩnjĩtĩria ingĩ. No bado ndahũthĩrire rĩu ici kũhorania ici ihorahorie cumbĩ. Ici wĩkĩre ciĩ ndubia. Ici cioka rĩu ciĩ kĩrĩa rĩ Ciĩ fresh. itarĩ hutie rĩ. Ĩ, ciĩkĩre ciĩ ndubia. Njagũre iria rĩu citarĩ cumbĩ mũingĩ ndĩcicemanirie na ici ndubia na bado no ciarũrire. No wega nĩacokire agĩkĩnjĩra rĩu nĩekũngũrĩra nginya mũcuba wake abanita. Abantu aikorogie. Ĩ. Mũng'ara ũcio wagĩa mũmero rĩ. Narĩ. Arathimwo mũthuri ũcio mũno tondũ ndianyitire rĩtwa rĩake. Ĩ. Aya harĩa etagwo Arotona. Yes. Yes. Yahingũrwo oro ũguo. Yes. Niligonga cumbĩ. It happens. Mĩtino ya taũni ĩno. Yanyua iria arauga atĩrĩrĩ, wagĩrĩire nĩ amenya he mũthuri tũkwaria icio baadaye. Ĩ, ti cia mĩtambo-inĩ. No nĩ cia mũtambo no nĩ tũgũciaria baadaye. Sawa. Ĩ. Ĩ. Yes.